Atwarithia a nduthi ya tauni ya Kajiado nĩ mokĩrĩire ikinya rĩa thirikari rĩrĩa ĩrarutire thikũ nini hĩtũku kũgerera mwandĩki mũkaru Karanja Kĩbico atĩ ihinda-inĩ rĩa thikũ 90 ciũkĩte no nginya makorwo marĩ na marũa ma kũmetĩkĩria gũtwarithia nduthi. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kũrugũria kambĩini ya atwarithia a nduthi gũtuĩka barũthi ya kũiga thayũ bũrũri-inĩ hĩndĩ ya gĩthurano kĩrĩa kĩrathaganagio nĩ Commission ya Ũiguano na Thayũ NCIC, nĩho mwandĩki mũkaru Karanja Kĩbico arerire atwarithia a nduthi kuma mwaka ũkĩte no nginyagia makorwo na marũa na kĩgĩna kĩnene kĩa marũa macio gĩkũrũgamĩrĩrwo nĩ thirikari. 90 days after 1st of February, we have given you a chance to train you for free, to give you a provisional license for free for 90 days. It's up to you to ensure that within the 90 days, because in 90 days we can net out not the entire 1.2 million without license. Is it that so? Iko wale wako na license, labda hapo ni nusu tu hawana. Sasa kama ni 600,000, sisi tumecommit, tumeenda hapo 1 week, tumepea 4,000. It means in 90 days tunaweza pea the entire lot. Atwarithia aya moigĩte mũndũ wa mbere kũgwa kĩgeranio nĩ thirikari tondũ kũrĩ amwe ao maheirwo mathomo mweri-inĩ wa 2 mwaka ũyũ no matigana kũheo marũa. Bodaboda ndo kila kitu yangu hapa hivi. Nyumba ni bodaboda, ni pikipiki yenyewe nafanya nayo kazi ni alone, nafaa kulipa. Sasa serikali kishatupatia 90 days na tuna license. Na license walisha tufanyisha mtihani ati tutapata mpaka sasa tujapata. Tutafanya aje kazi? Watu shughulikie tupate license kwanza alafu ndo watoe hizo masheria zao. Ni kama serikali ile mambo ambayo inafanya itimisi. Kama mimi ambaye ni mmoja wao kwa ile ambayo walikuwa wamepeana niliingia kusoma class. Tulisoma na tukamaliza joa ipata license mpaka wa leo na ilikuwa on the process. Sasa nashindwa hii 90 days. Kama serikali inashughulikia hivi vitu kwa nini ishughulikie tupate hizo license? Na ukijaribu kuangalia wale ambao hawana leseni kwa sasa ni karibu watu 900 hawana license ya kuweza kuendesha hiyo pikipiki, lakini wanajaribu tu kufanya kazi ndio wapate mpato ya siku kuliko kwenda kuiba ama kuliko kwenda kufanya wizi ama maofu mabaya mengine. Gũkũ amwe ao makiuga thikũ 90 iria mahetwo nĩ nini mũno, thirikari nayo ĩkinyĩrĩirie sekta ĩno ya nduthi ĩrathiĩ ĩkĩongererekaga bũrũri-inĩ na ũguo no nginya ĩrorwo nĩguo magĩe na ũgĩ wa kũigana marĩ wĩra-inĩ wao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.